Kigosho FM Moshe wa Thayo Igana ria inyaga turumo inyanya Kigosho FM. Karibu sana Pastor Daniel Getahi. Regi mano Baruthi. Yesu Kristo arogocwo. Amen. Ndoka ndi muhonoku ritwa ria kwa ibuku-ini ria Gaturume. Amen. Ria muoyo na gatike karahuho. Mundu kwa njora njirire aigua waiga gatire karahuho. Yes. Akamaka. Ni wega. Tondu ni aimaginaga riria ngoiga ndoroka. Ndoroa thimu. Kana igua gutiri mundu woka Wednesday. Ni guthirwo. Undu ucio ni mwikira wasi riria waiga uguo. Rekio mwikira wasi tondu hau niho turorete. Tutigitie hani. Woi Baruthi. Na gutura njugaga ona ciana. Yes. No ikwire nginya Jesu ni gukaroka. Nona maundu marathi magithukaga. Yes. Nona nginya bururi witu. Naigua nginya urugari. Ndirakenire president akiuga atiriri atirakora county irahuthira 600 million ku oversight 800 million. Did you imagine kuhuthira 600 million okay oversight 800 million? Yeah. Barora kihindi yo gutire yani guikarite tu kwina kiundu itaramenya uria uri thengi mari Baruthi akasaba turade tu Facebook itutikariganero. Yes. So Facebook live ndikore kwa Baruthi wa Thayo page Kigosho FM Kenya. Yes. Daniel Getahi CFF Don Home na followers of kuigwa kiroho program. Andu akuigwa kiroho majetie ne vieri na dona bathi-ini anga maraumanga ku ni muranga kule muranga mathiko ure group ya kuigwa kiroho to ni andu athiki ni mekire bado majie go share. Yes. Tutume material matu-ini nigetha ndeto eno eteithia andu. Na Baruthi ne ngenaga ni uguo riria urathie thiini wa page yaku ya Facebook. Yes. Ugakora ni andu sofa ni andu last Wednesday ginya tha ici ni andu ngirinya. Yes. Maviewete program ya last Wednesday. Yes. Ukaigua wega tondu kuona atiriri andu ni mararumirira horo turaria kana tiguo. Yes. Na mundu ona no athie kuri YouTube ene Baruthi wa Thayo. Yes. Yeno ya Facebook ungigwe kirengarengeka YouTube jikagira nyamu clear uguo kumifuata kaho baadaye. Yes. Not either ici baadaye. Koguo ni no hoye o invite andu kuri Facebook. Yes. Share mundu ni a share wina andu 2500 Facebook-ini wa share no ateithia mundu ucio na ni wega. Yes. Yes. Gugwetereire muno. Yes, ndoka na twambia tene ni 11 uguo twina time njegega ni njaga umuthi ndatindo nyumba ngihoya umuthi ndimite nyumba ndauma nyumba ngioka haha ni wega kugena tha ici gutire kindu gia bata ta kwihitha kwi Ngai mahoya-ini Baruthi ni guthoku hari hakinyite ni ti urugari nguriire acha ni uthio gwethaga wa Yesu Kristo. Yes. Nigetha riria ndoka ciugo iria ndiraria andu makamenyaga mutungatiri Getahi. Yes. Lip service aheanaga heart service kila kingoro yake nigetha giteithie mundu. Kana tiguo niguo rere ti hinda ria gutheka ti hinda ria madowido ti hinda ria gutisha andu no ni hinda ria kumera uhoro wa ma. Yes. No nginya mero na nikyo riri ndajia no rugari. Yes. Todo Revelation 16 ni yugete muraika ni agaturura riwa. Ino ni sign imwe ya rugari uri uroka soon. Narikana bakuri mugwanja iria ndaheanire. Yes. Bakuri imwe ni rugari rugakoro thiini wa thi. Yes. Global warming na rugari ucio ni ugacina andu muno. America tha ici ri ona me America marathikiriria ri ndirigwa kurari na snow ona irahe mundu wa Norway. Yes. Uthikagiriria tufuataga muno. Araposteire arajira Norway kurai na heho muno. Yes. Uria nyumba ikunikitwo ni ice na Baruthi ni gucenjetie thi citagwo natural science. Yes. The science of nature cia gucoka kwa Mwathani witu Yesu Kristo. Riu ri haria turiri twi injury time ni turikitie 90 minutes. Yes. Riu turi extra gwicio ni turikitie 15 minutes. Riu twi 15 minutes ya na hareru nigetha tuingire ma penalty kwa mundu tari muhonoku riu twi gatagati extra time twi 15 minutes ni thiru already ni thiru tutigetie 15 tuingire penalty to madru riu mundu no nginya ite kamucemanio tondu turi grace period ira itagwo riri haha ni haritho na iniuru mundu ethare mundu tari muhonoku Baruthi ndari gwetereire ki. Yes. Agithio ni anthuo
pastor ni thu ni ara ndeini riu ni pastor pastor tio kumutengura pastor Ndegwa Bundu ena ile ndamwitia Ndegwa kadirari gufatara gucenjia ritwa haria thimu-ini ni atungatiri turai na handu ira turakena muno na ndiroria wiko na ndirakeheo riboti kamili ira na hari handu turari ahunjia turara no na ginya nduraririkana atiriri babera riho yes karo mutongoria witu ni ndanajira akiri we senior pastor ndanajira abuya koragwo we senior pastor ithuĩ angĩ tũkoragwo twĩ junior pastors acio othe nginya pastor John Blessed pastor Nicholas bas next time ndũgatĩre aya rĩu rĩ ndika nĩ ũbuatĩrire ndereti yako kidogo nyuma na ruo rũingĩ mũno ndika nĩ rona maũndũ ũrĩa marathiĩ bũrũri-inĩ ndika nĩ kũrĩ tũkĩrorera news ũkaigua ũgathikĩrĩria ũkeyonera ukona twina thĩna yes kwĩna thĩna mũritũ mũno bũrũri ũyũ witũ wa Kenya wa mbere njuge na makanitha tondũ makanitha nĩ mokĩonereria kĩũrĩa nginya Kristo egwethwo yes na gũgatuĩka kanitha nĩ irora na igacenjia ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gwĩka mwini wa rwĩmbo roigire na rĩkorwo harĩ mũndũ ũmwe ũngĩũka ahonokie kanitha nĩgetha tuone kanitha ũrĩa wakĩambĩrĩria kũratuĩka kanitha wa thikũ ici waya gwĩta Ngai hihi age kũigua ũgĩkompio na wa harĩa kĩambĩrĩria maũndũ marĩa me kanitha-inĩ gũgatuĩka rĩu nĩ icenjetie ahunjia makanoga makanoga nĩ gwetha muoyo makanoga kwĩra acirika ũhoro wa muoyo magacenjia acirika nao rĩ kũrĩa nginya marerwo ũhoro wa muoyo makora tondũ maraigua tarĩ ũndũ mũgeni matirĩ maũigua na ndigwĩciria nĩguo Baruthi thaa ici nĩ gũcenjetie na nĩ tugaga mĩtambo-inĩ kaingĩ na kũrĩ ona remnants Ngai erire Elijah atĩrĩrĩ ena 7,000 eigĩire no rikana Elijah rĩrĩa athire ngurunga-inĩ akiuga no ũtigarĩte ndakoragwo nĩ Jezebeli akiuga rĩu rĩ niĩ rĩu ndakua rĩ no gũrĩtwaraga no rĩkinyagia ndũmĩrĩri ciaku Ngai nĩ acokeirie Elijah ngĩmĩra Elijah ndĩna 7,000 ndeigĩire matarĩ maretĩkĩra kũinamĩra mĩhianano Ngai nĩ arĩ remnants nĩ arĩ andũ ake na thaa icio no ngĩthikĩrĩria Baruthi injiri nĩ yanjĩtie gũcenjia njoke rĩu harĩa acirika kwanza njoke nyingĩre harĩa ahunjia injiri nĩ yanjĩtie gũcenjia nao ahonoki Christians nĩ mahingũkĩte maitho because a hungry Christian nĩ gũtaũra is a healthy Christian a hungry Christian mũkristo mũhũtu kĩroho nĩ mũkristo wĩna afya rĩu andũ nĩ ahũtu kĩroho maretha harĩa mekũrĩa irio ko nĩ healthy ko mũndũ ũcio rĩ nĩ ahũtĩte rĩu ahunjia nĩ manjĩtie kũgacenjia njoke hahunjia mũndũ ahunjagia prosperity na ũnabii mũingĩ wa gwĩtĩria andũ araika ndagwĩtĩria araika 5 mbere 5 thutha ukiugaga ukiutaga namba ukiugaga ukirathagĩra andũ nĩ mahingũkĩte maitho rĩu andũ maretha kũndũ kwĩna mabundithio tondũ kanitha wa marigĩrĩrio nĩ kanitha wĩna ũrutani nĩwe nĩguo na nĩkĩo Jesũ augire thiĩi go ye preach teach make thiĩi mũhunjie mũrutane na mũtue andũ arũmĩrĩri akwa rĩu thaa ici rĩ arĩa maramake andũ disciples Baruthi mekuo wako kũrĩ erĩ atatũ matarĩ maretũkania ahunjia na angĩ ahunjia he kĩũria ũkũrĩte nĩ njiguire hanini nĩ kũrĩ ahunjia maingĩrĩire biacara nĩtiguo kũringana na niĩ rĩ mũhunjia agĩkorwo kanitha yake ndĩpikĩte rĩ na taithi ndĩraigana rĩ nĩ akaruta wĩra no amenye arute wĩra atekũingĩra magerio-inĩ ma kũhakana waya kũruta wĩra wĩko ũkore nĩ ũrehire nginya kanitha-inĩ wariganĩrwo ũngĩkĩruta wa insurance warũgama wa insurance harĩa mbere ũkona customer aya pastor mũrata wakwa rĩ atũrarutaga wa insurance nĩ atũhea testimony ĩyo niĩ ndikĩrĩ ndaruta ũcio na haya niĩ ndanathomithia tuition rĩu aciari kanitha ngathiga makoranga mera twana twanyu twaumĩra hwainĩ thukuru nĩ ũndũ wa mathĩna nĩ wega Baruthi no kaingĩ ona ndĩ harĩa mbere ngĩtongoria ibanda rĩ ndona mũndũ ajoini rĩ ngabanga ũrĩa ndarĩkia ibanda ngũmũkora ũguo ũrĩ ona biacara thĩinĩ waku ndĩna biacara ũrahunjia ũkĩũragio rĩrĩkia rĩ
ngethekana akuhe wona nä acomokete kuma gä tarä gä thiru ndona mũcirika na customer hau nä ho rä rä Jesu augire ndångĩhota gũthamakĩra thamaki erĩ but he mawĩra ũngĩruta wĩ mũtungatĩri ũndũ ũgũikara haraihu na acirika eg ũngĩthiĩ for example rĩ mawĩra matagĩ kũrutwo nĩ atungatĩri mũno rĩ na ngwĩciria haha ahunjia amwe nĩ megũkosoa but it is the real, it is the fact, it is the truth. Wĩra wa kwendia ngari no wagĩra ngari no ũrĩhakana no nĩ ũrĩgĩra poti kana nĩ ũrĩthiĩ whatever ithe gũtirĩ na broker kũu gatagatĩ whatever no ũrĩcoka thutha ũcoke ũnengere mũndũ na ndũrĩaga kaũndũ ka ngungo no ũkorirwo wĩ nĩ kũrĩ genuine no harĩ handũ ũrĩhakana kũrĩ kũndũ ngoma arĩingĩrĩra ũndũ ũngĩ nĩ mĩgũnda ũgĩkorwo nĩwendagia mĩgũnda sawa no ũngĩendia mĩgũnda ũkore kwĩ kũndũ wanjia kũhĩngĩca ũgakoraga he kũndũ wahakana kwa mĩgũnda nĩgetha taito yume ũgathiĩ ũkagũra mũgũnda ũkahinyĩrĩria mũndũ tondũ nĩ mũrango wa thutha anake nĩ marenda kwendia mũgũnda nyina atekũmenya na tondũ wona nĩ kahũa keru rĩ maũndũ ta macio na nĩ andũ aingĩ nĩ magwĩte mũtego-inĩ ũcio na mathi kũrũgama mbere makahunjia nĩ kuonoria monoragia anointing ĩrĩa menayo koguo he mawĩra Baruthi Paulo oigire atĩ thĩinĩ wa 2 Thessalonians chapter 3 we nĩ arutire wĩra ndikanĩrwo thoma kiugo kĩu thome twĩndereti-inĩ yaku tũrĩ gĩthĩ-inĩ kĩa ndereti niĩ no nyende tũthiĩ ibuku-inĩ rĩa 2 Thessalonians na Baruthi tũkũhunjia biũ nginya mwathani acoke na hunjia nĩ tũcenjetie niĩ njugaga rĩrĩ mũhunjia hunjie biũ ng'ondu cingĩhe ciruta gĩcunjĩ gĩa 10 to gĩcunjĩ gĩa 10 nĩkĩo kĩa mũtungatĩri atigane na maya mangĩ kana tiguo nĩguo athiĩ ahunjie biũ etie Ngai anointing arabu kũrĩ andũ marahingũra kanitha Baruthi nĩ ũndũ wa gift nĩwe gift na mũndũ ahingũra kanitha mũndũ athiĩ ahoera mũndũ ahonoka next month nĩ ethete nyũmba ya kanitha atĩ nĩ pastor mũndũ athiĩ ahoera mũndũ tueka one touch na njugire nginya kwĩ mũndũ commentary ũhoro wa kanitha marĩtwa one touch ministry actually nĩ ngũragia ũhoro wa kanitha tondũ ũrakora andũ nĩ marahĩngicwo nĩ taito marĩtwa ma kanitha yes na gũkũ nĩkuo kũretwo anga kwa kũhonokerwo one touch ministry tondũ wahutirie mũndũ akĩgwa hau nũgĩciria atĩ nĩ wetwo he gift na ministry nĩcio ndĩraruta na kĩroko tabarĩra ya kũigua kĩroho 21 gift tukinyĩte mũgwanja rũciũ nĩ tũgathiĩ na mbere next week tũrathiĩ na icio ingĩ na mbere nginya 21 ũkĩigua mũndũ agĩtwa clinic ministries tondũ atĩ nĩ spiritual clinic dawa ya uzima huduma ministries rĩu mũndũ aretania kũringana na kĩrĩa tau yetwa Christian Foundation Fellowship foundation foundation Archbishop Harrison Nganga nona heanaga mũthingi wakiuga rĩu no nginya tũrũmĩrĩre we tondũ CFF no nginya tũheane mũthingi wa kiugo so no nginya tũkorwo tũrĩ arutani tondũ nĩ msingi 2 Thessalonians chapter 3 verse 8 ona tũtietĩkagĩra kũheo kĩndũ gĩa kũrĩa nĩ Paulo ũrauga oro ũguo tũhũ nĩ mũndũ ona ũrĩkũ twarutaga wĩra ũtukũ na mũthenya nĩguo tũtigatuĩke mũrigo kũrĩ mũndũ ona ũmwe wanyu wĩtagia acirika mbeca by force by fire ũkĩmaranaga ũkĩmeraga mwaga kũruta nĩ mũkũrumwo mũtigũgacĩra mũrothira taithio kaĩrĩa warutĩrwo Jesu nĩwe kwandĩkĩte wĩra koguo kĩrĩa kĩarutwo iganĩra no ngĩona gĩtiraiganĩra rĩ enda ũkatafute kazi niĩ ngũrĩte nĩ nyendetie maĩ na mũgogoteni yes ndagũrire mũgogoteni ndendagia maĩ mĩtũngi 40 pipeline a day na mũtũngi wa hea ciringi 20 yes hau ndirĩ na mbeca ĩna kagĩna rĩu thĩna rĩ ũrĩa wanyendeirie mũgogoteni rĩ anyendeirie wa kũiywo kai rĩu wagĩrirwo rĩmwe ngĩthiĩ hathara ngĩgĩtiga ũhoro ũcio
no nĩ rĩrĩ ndigatuĩke mũrigo harĩ members of the church nigetha kĩrĩa ndĩrona rĩ ngona atĩrĩ kĩrĩa ndĩrona nĩ kĩnini na tũndikwenda kũruma cirikari na ndikwenda kwanjia kũmetia itũngũrũ mathabahu-inĩ rĩ ngĩmeraga cumbe wa ciringi 5 wa pastor gũtirĩ cumbe gũtirĩ gĩtũngũrũ maguta ma pima rĩu ngona maguta ma pima na gĩtũngũrũ no ndĩkĩone mũgogoteni-inĩ nigetha kiugo gĩkĩhinge ndigatuĩke mũrigo kuri umwe wanyu maundu macio tutiamekaga ati tondu tutiari na kihoto gĩa gwitia uteithio witũ ai matiari na kihoto gĩa gwitia uteithio wao twamekaga niguo matuĩke ma kumuonereria uria mwagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga nikionereria nigetha mundu ndagatuĩke mũrigo harĩ yo he mũcirika hĩndĩ ĩrĩa twatũraga na inyuĩ nĩ twaragia kaingĩ atĩrĩ nĩ twamwĩraga kaingĩ atĩrĩ mũndũ ũrĩa ũtarutaga wĩra ndagĩrĩirwo nĩ kũrĩa tondũ ndereti yaku ko nĩ ũkũmixĩte na ũgũta kĩngima kĩega mũno ũgũta wa kĩroho andũ maragire kũruta wĩra mũndũ atũrage kanitha-inĩ nĩ intercessor tanyitĩrĩire wĩra wa Ngai acoke uma hau jakere mundu he bao eginyie githurai Baruthi rwacemania na andu ta acio ati thiage ngari-inĩ ukambage-inĩ ati mandĩia hake bandu hake hakuhi kana uthie maguru kilomita 3 in the name we intercessor kanitha kwanyu okay ni wega no mutumia ora wari ana watijia kanitha-inĩ ndari mũrigo kuri acirika kana kwe mutungatĩri riu andu ni maruta wira intercessor ni maruta wira utuku mathi makahoya Jesu arutaga wira muthenya utuku akahoya na Paulo ni marutaga wira na ari apostle ucio rathikĩrĩria ni apostle kweli intercessor ni apostle mutungatĩri kanitha na andu tareke ngurie kiuria gitangĩkenererwo kuri andu tungiuga moving the masses yes andu maragucia kĩrĩndĩ na njĩra nene mũno makĩria no gũkaga Ngai thĩinĩ wao no andu no marathiĩ andu no maretĩka andu no marathiĩ tũgũkũrana atĩa pastor Baruthi Paulo augire injiri ehunjio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru no bora Kristo nĩ arahunjio no agĩcoka akiuga mũtĩ ũmenyekaga nĩ ũndũ wa maciaro koguo rĩ maciaro marĩa mũndũ ũcio araciara na nĩkĩo Bible yugĩte thĩinĩ wa Hebrews chapter 13 Ahibirania 13 no nginya ũmenye mĩtugo ya mũtungatĩri waku nĩwe nĩ Bible yugĩte ũguo nigetha ũkobie mĩtugo yake niĩ Baruthi ndingĩkũnyita wĩ mũrĩu wĩ mũhunjia wakwa ngũrũmĩrĩre no ũkĩrĩ mũrĩu ndũngĩkorwo nĩ ũtharagia itunda wagĩciara rĩa ũtharia ũcoke ngwĩtanio nawe tondũ wĩna rĩtwa inene no na mũndũ wothe ikaraga rungu rwa andũ ta acio rĩ nĩ gwĩte akoragwo etĩte tondũ Bible nĩ yugĩte ona nĩ yugĩte tũmetheme tũmeherere Baruthi ngĩkũigĩrĩra guoko ndĩgĩtharia ũkũnyua roho ũtharia muhunjia koragwo very special kengwire maandĩko maugĩte moko mahunjia nĩ makaigagĩrĩra andũ moko makaihũria na roho mutheru Baruthi gũkũihũria anje gũthioma wanjia riba kuntaya na nĩguo ũko ndakũigĩrĩra ũthiome ũcoke ũnjĩre ndigũkũigĩrĩra ũtharia ndigũkũigĩrĩra wanjia kũng'aũkaga ũkanyua wothe ako nĩ numanaga ũgathiĩ ũkaigua na ndiũĩ na tene ndirarumanaga no nĩ ndĩraigua rĩtwa ũcio nĩ ahĩtĩria ndaigua rĩtwa ngui rikienda guka na ndirari na ritu maundu ta macio no ni tondu uri urakugire moko ni murumani njorua ri riu ugakianjia irumi riu tari kwanja njohi ri tondu ihandite tari lifestyle ri tari mundu kunjuritie Baruthi njohi kunywa ni uru kana uru ni kunywa excess na matikarehe Timotheo riu ri ati nage ku no nginya ngorwo ithabu-ini ria ruracio Bible yugite thiini wa Agalatia no riu anyue njohi matikona thamaki wa Ngai acokera hau Bible yugite mundu wothe unyua njohi ndakona thamaki wa Ngai yes ogo nĩguo ndauga na nĩ kiugo na maandĩko makauga na maũndũ mangĩ ta macio iye haya ongereroria kuhikia atumia makiria momwe no magirio kona muoyo kũringana na kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ no mũndũ nĩ agatiga ithe na nyina mathiĩ manyitane matuĩke kĩndũ kĩmwe
ti mathie manyitane matuike andu amwe kindu kwoguo ni mundu atige aciari ake makanyitane na uria ungi kwoguo New Testament nditikiretie no angikorwo ni urahikitie atumia eri no ugicoka maybe ukihonoka iyo ni topic ya muthenya ungi Neo ngana yori wametigira handu haria tutekwe expectaga koma yes oh my god tadu bible ndikuga like iyo ni topic ya muthenya ungi na topic iria tuigite pending ma keshikale ugo Baruthi riu ri ruracio ri njohi ri arabu ungikuyo naguo atiri Baruthi ni topic na ndakora ni topic umenyita ni topic Timotheo ni akanirio ni Paulo maundu macio maundu ma tradition yes kurashe ni tukurashe ni Biblia not tradition he maundu mundu ahonoka Jesu okire ekiuga atiriri oka ari ihiga ria kuhingisha eto na githungu stumbling block ihiga ria kuhingisha okire ake introduce a pure religion a sound doctrine o marutani uria wagiriire koguo akiuga uria kwenda kurumirira urutani ucio ni akona muoyo he maundu mangi ma tradition neguo tarure Baruthi ngorie kiuria he tiga ugikuyu he kabira ndironire turonaga na mutumia wakwa YouTube-ini kabira yo ri mundu agithi kuhika ri no nginya muhiki ucio akomo na mama wao kihuthira kiugo kio no nginya mama wambe amuhitukire ati nigetha amutest no tuko test ya barabara ya ngari amutest auge kana the right person riu ri no ahonoka urumirire tradition ucio ucio ti otharia ni otharia ni guthie testing riu ri he maundu ni tutie gwikira ugikuyu ona ajaruo me unduire wao ona me unduire wao na whatever no ritwiki atiriri twambe tweherie tradition wa kabirai twikire tradition o Bible kirikaniro kira kiru kiugite atia to turitire kira kikuru twi new covenant hau ha njohire na hanyita andu aingi manyitwo kumbashu ruri na riu ri mundu ni ahonokena ni aranyuaga na tuitwe tuneigwa twagweta riu ri na ni kuri withdraw syndrome utwekaga ati he kindu tangitigo rimwe tugicoka ngakuria we serious ni uradigire ni matua kuhonoka ni itua mundu akorago atwite Baruthi oh yes tando riu ri Baruthi ni Jesu acokagia kiuria na kiuria na ni nyenda gucokia kiuria na kiuria urari githaria njorua etiguo no wahonoka na uratharagia na 5 people a day we brother riu tondu kiundu kiu ni syndrome ati tokiro gakithiga o reduce ukorogo na eri nginya ugatiga no kiurete ndio thiga completely good good ha thoniri ha njohire yungikora aria kuri uraruta muiritu wewe muhonoku no mario na unduire uria na muiritu ni mwendanire icio nicio bara iria ciekuo thiku icio ciekuo na ithitwa ona ni ndirathie te othoni ndirari na challenge iyo yes so agimaretia njohi hau okay ni no ndetitio ni ndetitio Baruthi but I did dianeanire tondu wa mbere kindu kia mbere kire mundu endaga declare stand yake na akaria na aciari aresu ni mwana no aciari onoko no wamuhirira ri no aciari itiguo aciari ni marie kahoro mathi maiguithia andu aria mamire witikio wa mwana witu ni 1 2 3 na muciari aigwe aikoro baba ndaraigua ri mami ni amuiguithie etha mundu spokesperson aguthia maiguithie besha iria ithiaga ikarutwo na kou ni mathimero icio besha ri ni iria cia macuka na cia soda na kou riu ri mathia ko ni mekogaya na makanywe njohi ri tiao no riu ati gukuaga taska igire na whatever na njohi ekundwo muminjirio generation iyo yothe gakorwo ri defi na nikio no riu ndurathira tondu Baruthi wanyurirwo njohi ukiminjirio kiwitwiro teri ukirathimo teri ucio gutura ugaga we muriu nginya ruciaro rwakana haya tukomba gwikiria ni turacokereria thaa igiri tigairie ndagika 27 we
Niä kaä må tikano igene niä twathoma kä rä kanä nä mandä ko maroiga ti ithuä twathoma å rä a kwandä kä two na nä he rä andä ko tarä bishop rä rä athomire mandä ko mathiko-inä maka marå andå angä monaga na kanua nginya matirä maigua angä manaigua makahå thä rä ria rä u mathomeirwo makäigua ta hathomwo na capital letter makä maka nĩguo rä u matå raga moiga mbinguni ni mbari no na nginya rä rä mbinguni ni mbari ndaramenya å guo nä kuga atä a kuga tu aya nä tå racokereria ro rä u twä live kå rä Facebook tä rå mä rä re Ũngĩenda gwĩkĩra rũgambi rũu ta skiza yaku andĩka kiugo skiza ĩkĩra space ũcoke wĩkĩre code 65002006 ũcoke ũtũme kũrĩ 811 wamũkĩra rũgambi rũu thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkenia arata rĩrĩa marakũhũrĩra. Yes, Baruthi. Tareke thome kiugo haha njoke tũingĩre ũhoro wa Antichrist kidogo na nĩ topic ndaihu ĩno ndĩngĩthia. Ũndũ njĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũkamenya kiugo. We shall know the truth. The truth shall set you free. John 8:32. Yes. Now that is 6 kauga when the son sets free, he sets free indeed. Kai muri thĩna-inĩ inyuĩ arĩa mugaga atĩ maũndũ marĩa moru nĩmo mega. Na arĩa marĩ na atĩ marĩa mega nĩmo moru. O inyuĩ mugaga atĩ nduma nĩ ũtheri. No ũtheri nĩguo nduma. O inyuĩ mũtuaga maũndũ marĩa marũrũ atĩ nĩmo macamaga wega. Namo marĩa macamaga wega mũgatua atĩ nĩmo marũrũ. Ĩyo nĩ Isaia 5 mũhari wa 20. Gĩtugo mũhari wa 11 ĩkauga kaĩ mũrĩ thĩna-inĩ inyuĩ mwambagĩrĩria kũnyua kũrĩo nĩ njohi o rũcinĩ. O inyuĩ mũtindaga mũgĩcarania na njohi o nginya ũtukũ. Maruga-inĩ manyu makoragwo na inanda taburini mitũriro na divei cio ti mũgithi. Kauga atĩrĩrĩ na mũticaragia ũrĩa mwathani ekĩte. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa ngogo ya gũcokeria gĩa kanitha na matithiaga kanitha. Hallelujah. Nĩ sawa Baruthi. So ngwĩciria andũ a Facebook nĩ tũranyitanĩra biũ. Rĩu Baruthi rĩ ngwendaga kwaria ũguo andũ arĩa matua maũndũ marĩa moru nĩmo mega marĩa mega nĩmo kĩ moru. Tĩ njohi yathondekeirwo mũndũ aikia thaka mathondekeirwo andũ nĩ mahũa mao Kai mathondekagĩrwo gwaikia thaka. Njohi ĩno no ĩitirwo nĩ itwo ona kũhonoka gũkũ Baruthi Ngai. haya rĩu rĩ nĩ tũingĩra topic-inĩ tondũ ndagĩka ciakwa ndona ndatigia ndagĩka 10 rĩu Baruthi rĩ tũkĩaria ũhoro wa Antichrist rĩ nĩ ngwenda kwanjia na kiugo thĩinĩ wa Revelation ndanĩra nĩgetha at least andũ arĩa maratuona mtandaoni manjigue wega siguo na thĩinĩ wa kũguũrĩrio 9 na mũhari wa 5 wa 6 Revelation chapter 9 and verse 6 ĩrauga atĩrĩrĩ mĩeri-inĩ ĩyo 5 andũ magetwa ragĩrĩria gĩkuũ-inĩ no matigakĩona makeriragĩria gũkua no gĩkuũ gĩkamorĩra. Ngĩanjia ũhoro wa Antichrist nĩgetha tũingĩre ũhoro wa tribulation he ciugo igĩrĩ cia hau gwĩtwarĩrĩra that is seek na desire kwĩrirĩria gũkua. Baruthi nĩ kũrĩ hĩndĩ iroka na nĩho tũrorete na andũ aingĩ kwĩ hĩndĩ gĩkuũ gĩkoraga ndikana rwathoma hau harĩ gĩkuũ gĩkonaga mũndũ gĩkora thaa ici nĩ tũragĩetha andũ nĩ mareita mũno already kanitha ĩkuĩtwo kanitha nĩ onera kuo soon na hĩndĩ ĩyo nĩho rĩu ũhoro wa difficult times handũ hau hampinga Kristo harĩa tũrĩ nĩgetha Baruthi tũthiĩ ũhoro wa tribulation. Rĩu kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ kanitha nĩ yambe kuo gũthiĩ difficult times nĩgetha twĩ difficult times already nĩkuo tũrĩ twĩ hakuhĩ gũthiĩ kũingĩra penalty na penalty cianjia no Jesũ kũgĩra kanitha rĩu tũingĩre tribulation twanjagia tũrĩ difficult times tondũ morathi nĩ mahingĩte na thaa ici nĩho rapture Jesũ no acoke anytime thaa ici
tondu mandiko maugite thiku icio tiga irengarengirwo gutire mundu angikahonoka koguo ri ni undu wa ria mureri thiku icio ni ikanyihio so Baruthi ngwenda kuga atiriri twi ihinda riria twi grace period ati thaa ici kai Jesu no acoke anytime tucoke tuingire tribulation riu hau ni ompinga Kristo riu eguka hau ni gwa gikuo gigako gikuona gikora yes haria riu namba ya 666 eko introduce na andu mamenye mpinga Kristo no tondu akaendorse na beyo gatagati ka miakeo miakeo ya tribulation nigetha auge gutire Kristo wenewe Kristo na Ayahudi ni makahinguka maitho Baruthi tondu agathie Jerusalem ino ya kawaida mpinga Kristo thaa ici 66 ekuo na ni yumirite na ni turona no nigetha tumenye he undu ugwikika nigetha tumenye no ndauga tumenye tondu kana njuge ithuĩ twahota kwa kumenya no Kristo ahota kugira Gentiles Gentiles le ndera gutariria tuo kahora ndagika ile ndi nacio he elect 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 ni mundu mwamure amure makorwo mari atatu Baruthi mwamure wa mbere ni mu Gentile muhonoku ni mundu thambitio na thakame ya Jesu Kristo tondu nginya mu Yahudi ni kuri muhonoku elect namba 2 ni mu Yahudi iyo ni tribe ya Ngai na Baruthi tribe ya Ngai ni akamahonokia Ayahudi ni makahonoka na namba 3 ni uria ukarega gwikirwo namba ya 666 akarengwo ngingo ucio ni akahonoka ni akajoin ana magakorwo mathiete matuine na getekira kurengwo yes koguo ni kuga atiriri ungitara mundu wa hari elect icio ithatu ri elect ya mbere ndauga ni church ni muhonoki Jesu ndaragira mu Yahudi no ni akugira mu Yahudi muhonoku na ni akugira nani Jew niyo metagwo Gentiles ayunani ahonoku iyo niyo itagwo kanitha iria guritwo na thakame ya gaturume mundu wothe muthingu riu acio niyo meteire rapture elect ya keri ni Jews aria matura meteire Mesia tondu ni gukumira bara na Israeli ni kuhurwo muno ni megweterera uria uka kuhonokia mu Yahudi mauga Mesia ndarioka matura marumagira watho wa Musa etago mosaic laws o marumagirira watho wa Musa mauga Kristo ndarioka Mesia riu matura meteire Mesia oke riu riria mpinga Kristo agoka ri agoka kuhoreria bara ya Israeli ikihurwo ni mafururi ni thu ciayo Thaburi 83 mafururi maugite ta Iran na mafururi ma Middle East ni makahura Israel na Israel ni gateithio ni America mafururi ma Christians nigetha kumire thandu wa ndo nigetha tutwaro kuria Magedoni no tugithi kuri thandu wa ndo the church igukorwo yohetwo Baruthi koguo ri gukenari ni aria megukorwo methambitie nguo ciao na thakame ya gaturume ni muhonoki nguo ni uthingu ucio ni elect number 1 koguo ucio ndegukorererwo ni maundu maria maroka no ihinda riri tuli nario ri ni tukorereire tondu Baruthi haria turi niho twerekeirio hau ha 66 ni kuritu ni kuritu ni mararira ni mo maingi no if they wa the nyima ndathi na ihenya tondu hindi wengi ndoka he point government tamugwanja na andu maandike hindi wengi goka andu maandike wega nigetha point icio mature maririkanaga Baruthi riria kira githahu Matthew 24 verse 15 riria mukona kira githahu kiarugama hari hatheru niguo maandiko marauga tutiragwo kanitha iragwo Jews magiciria niwe Mesia na niwe mu Antichrist againgira kanitha ucio ndorika tukiuga haha na niwe no ajenuerirwo ni mundu hekaru yo ni gwakwerako irenda gwako yes na Jerusalem ni twikite capital city ya Israel ni hathime na hakoneka ni he kuiganira na materials ni ngore ona sacrifice ni ngore ya kuruta igongona no mpinga Kristo okatari kuhoreria ahana tari we Mesia no aingira ho akaruta sacrifice ya ngurwe nikyo kirago kira githahu na niho akathana auge gutire kugura kana kwendia mundu atari na namba iyo no kanitha wa Kristo ugakorwo oyo
na hau niho turorete riu kiuria yakwa ni riri hindi iyo niguo riu gwakora riri andu ni Jews ni makahinguka maitho mamenye we uyu tiwe Kristo na hindi iyo niguo gakanjia watho wa thĩ ng'ima tondu uyu agoka na religion one gakorwo na one world leader na religion leader na athamaki othe athi na atongoria anene a makanitha thĩinĩ wa thĩ nĩ magatuĩka subject kuri Antichrist. Ndienda kuga Antichrist no, ndienda gwika guessing no Antichrist ni guka aroka. Na agoka na namba ĩrĩa tugire ya 666. Na aka oyo iguru ni mabũrũri. Baruthi he mabũrũri thĩinĩ wa Europe 12 manyitanire also although kĩrĩa nĩ rerutire ĩtagwo Brexit. Ni Britain iraumire? Britain. Ĩtagwo Brexit ĩrĩa coexit ĩrĩa marayetire atia? Britain exit nira herire no ririkana le maraugire ni meheria hari European countries meikarie Britain yeah mafururi maure manyitanete mareita atiriri United States of Europe acio niyo mekuruta the Antichrist na niwe gukoro iriri revised Roman Empire tondu kuringana na Danieli Roman Empire niwe gatuika revived tondu Jesu oragirwo na watho wa Kirumi manyita kegutariria thea thaici thiriranyitana thea turite kindu kimwe kwi hindi thea thagwo ni mundu etagwo ni Babiloni rika hindi ya Nimrod ro akire munara munene enda gukinyira Ngai nigetha kabira ciuke thiini wa thĩ ng'ima cio matukanirwo muikuya gicomoka mukari jini mu China ngiti nyong uyu akaigwa chiong uyu ngekegwa chiong makanyitana na taworia ete finally gugithio uria gwathire Baruthi kabira ciothe gukiuma tribes Ngai akimahura na ruga matikerewane Nimrod ri niwe warehire niwe origin ya devil worshiping yokire tondu Nimrod ahikirie history yuga ahikirie nyina ahikia nyina ri makigia daughter ucio ri agituika ni thakame nume agituika wa Goma queen of the sea agituika queen of the Saturn na hau niho queen Sheba mokeire na hau niho majirie kurutaga sacrifice ya andu so Nimrod yoka gwenda kuga Babylon niyo yathamakaga gwicoka gugiuka Amedi na Persia gwicoka gugiuka Roman Empire Jesu agiciaro akorereire watho wa kuhindi kwari Faraoi akina Persia Media kuhindi Egypt yaugaga gwicoka gugiuka Roman Jesu akorereire uthamaki wa Arumi niguo athamakaga thĩ ng'ima na niwe Paulo athomeire watho wa Roma international law Paulo ari international law ya Paulo wa Biblia ari na marua makuraga Christians ari international law ari senior council gutire watho auga gutire watho atathome na watho ucio niguo woragire Jesu niguo woragire arutwo no akinyire handu thĩ gĩtuĩka divided riu ni kuri hindi Roman Empire gukira no ikaumana na Europe Baruthi Europe ri ndaigua gwa na maundu marenderwo nanga yes Europe ni wegoka tutikuga ni specific ha no Roman Empire niyo igakruta the Antichrist na niyo irago agatha the nations Revelation 13 rauga atiriri agoka na giti gia shaitani na nikio na marathondeka economy imwe na marute leader itawo new world order one leader one economy gucoke leaders ciothe as spiritual leaders atongoria makanitha maria manene ginya Ithramu ni makahe ucio watho hinya wao makome subject maikare rungu rwake matho niwe Baruthi nigetha gukorwo gutire religion ingi tiga religion ino iratho ni Antichrist hindi ndo matire maramenya niwe mpinga Kristo no riu riria agathie Israel Solomon kanitha ucio wakwo niho agoka kuga atiriri riu ni oguo riu 1 2 3 no kanitha gakorwo yo tondu Jesu ndagetikira kanitha wake haha genagia muno kanitha wake utukane na kanitha ungi karubeta kahuho koguo ri nikio riu ngiuga atiriri karubeta kahuho before oh Lord ndiroria muri atari mwaganu uri atari muhono kure mwaganu niki areka waganu-ini nigetha tuingire tribulation
elect wengire elect ya Jews igokani na tribulation na aria matirwo riu acio nio gutire kugura kana kwendia matare na nambeo Baruthi hari andu ngiri omwe no karega gwikirwo nambeo tondu hari andu ngiri yes Baruthi nani uturedo nona microchip ino roka turatwarwo guo taruri federa andu acio ndirame maburi macio 12 ma Europe manyitanire ri mathondekire federa yao federa ina 12 stars alafu 12 stars icio tathio miethe stars icio ni cinamite ciko cinamite igathondeka sign ile ya ngoma nona rehanaga ta ya mburi tari star ta ya mburi iko bible ini the Satan's Bible front page ikoragwo na nyamu yo star imwe nene magekira hau ina sign iyo ya shaitani koguo ni igakorwo the 12 countries they are under satanism koguo mena watho mena authority ya shaitani Revelation 13 irauga atia Baruthi niki wa ndoro uguo na nindiraria ini kumbaga magire Baruthi andu mahonoke mandiko marauga atiriri mutwemo wa nyamu iyo wa Revelation 13 verse 1 kugurerio 13 muhari wake rauga atiriri wa mbere ningi ngiona nyamu yari na hia 10 na mitwe mugwanja hejo community in European countries okay nyamu iyo donire yahanaga ta ngari okay karia hau ikuga atiriri nayo ndamathia iyo verse 2 part B ndamathia ti shaitani ikinengera nyamu iyo hinya wayo so the igakorwo iri under Satan's rule Viga ko ihurite nduma Jesu ya kanitha thakame ya Jesu ya thie ona mundu akagereria gukaira thakame thakame takaikorwo na hinya wa gukohonokia ringi andu makageria gukaya mundu agathia kunyita Bible athie guthoma kahurio ngoma daimono egoka pepe gakwira atiriri na ni ithu turathamaka ri urageria kwaria horo wao mathire watigirwo you are under our rule you are under our power tondu ikamunengera ndamathio ikinengera nyamu iyo hinya wayo giti kiayo kia unene niguo shaitani ari ukite kia unene ikorungurwa iria na uhotani wayo munene tigwa maundu matatu ikaminengera nyamu iyo hinya wayo antichrist yao kana hinya wa shaitani giti kiayo kia unene cio ni uthamaki na uhotani wayo munene great victory Jesu toni athire na kanitha nindi njuide toici Baruthi na hinya riku cio koragwo iria-ini nathi tondu tariu nongi andu aya moka kuruta testimony igua mundu akeri uhoro rungu wa rungu rwa iria tathiriri ka clip da gutumeire ndunagathikiriria tathirore WhatsApp ini yaku he testimony ya mundu wa urahonokire ara introduce to kwa mermaid ni riri ni atumia ni thamaki ire koragwo nuthu thamaki na mwena ungi ni mutumia ndana me one gitiredi ekuo thio thikiriria testimony yo ni ngugutumira ringi yes Baruthi ndakwira oma iyo ni hinya wa rungu rwa iria shaitani iri eragwo no wa hinya wa rungu rwa iria tuo mothamaki maduma makome matatu yes ni gukona queen of the air queen of the sea no retha makaguko thi no the makome rungu rwa shaitani na no waiguire ndando ri akiuga ahuthagira ki ahuthagira atumia ni queen Baruthi shaitani rungu rwa iria akahenengera ndamathia antichrist egoka hana mundu na akamunegiti yake na agakorwo agithamaka ahana the president of the world koguo ri na Baruthi na nikiro na besha ciothe gudaugire ni gucoka no na besha na mafururi matari matire he muru turaragia nake wanja afururi wa Kenya ndikuga ni uriku na ni one of the super powers countries araugire kwina mathina maingi muno mafururi mao macio ma super power Kenya turona gwithina andu marathi mafururi manaja na arame mafururi manja ni go strain ni go struggle tondu besha iracokanirio handu hamwe nigetha mpinga Kristo oke ahote guco control nigetha gutangathwo kwirwa atiriri besha ciekuo no nigetha mabesha marekererio no nginya ukoro wina namba ya 666 Baruthi ciakwa ciathira ruto
etoku tohoro Google. Okay, hey thuru. Thogika. Rĩu tondu niki atuma shaitani haya nene. Tondu thakame ya Jesu roho mutheru ni aneana kanitha rĩera-inĩ, kanitha no wathie, Jesu ni oya, roho mutheru ni auma ni athie, ahonoki ni mathiera mathambĩtie nguo ciao na thakame ya gaturume, na Jesu ndarĩ kuo, thakame ndĩrahonokia rĩngĩ, shaitani no gathamaka. Rĩu thĩ gathamako ni Antichrist for 3.5 years, na unene wa shaitani. The elect agatatu ni makona thina muno. Mundu wothe oe Pastor Gitahi ni aragia mitambo-ini na ni atigwo. Ni akehonokia, ni akona chance ya kuhonoka. Baruthi nyuma na point nyingi cia kwaria. No wega. Andũ maroria iria kana gwĩtigĩra metigĩra. Gwariera kumugweta muno ai. Ndĩrona kawasiwasi kehoka andũ megũcokerera Ngai. Na hinya muingi mekuhonoka riu na ningũmahoera na Baruthi no nginya mundu ahonoke. Yes. Niĩ nguga atĩrĩrĩ, Baruthi ndeto ici itiaragio muno, andũ aingĩ nĩ metigaĩra kwaria. Yes. No harĩa tũrĩ oma roho Antichrist nĩ yũkĩte, mũira tũmenyete Antichrist no. Yes. Na roho Antichrist nĩ moritũ, nĩ difficult times, nĩ moritũ marĩa mekuo matutwarĩrĩirie hau. Rĩu mũndũ wothe ũtarĩ mũhonoku ngũmũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ etereire? The hour is late. Have you ever really been saved? My friend, nĩwe ndĩrarĩria. Rĩu mathĩna marĩa megũka-rĩ, nĩ ũkũmetiria. The horror when the evil will completely take over. The whole world will be controlled by Satan himself. Hau twathoma. Kurekeria hau. Yes. No nĩ ngwarĩria tu. Angĩkorwo wĩ hau nĩ ũrenda kũhonoka, ndĩrenda ũcokere ihoya rĩrĩ thutha waku, ũtige waganu biũ, tũingĩre madagĩka 15 cia mũthia. Uga Mwathani Jesu Kristo, kuma ũmũthĩ nĩ ndatwa itu rĩa kũhonoka. Jesu, ingĩra ngoro-inĩ yakwa, ndua ũmwe wa rũũru rwaku, thambia na thakame yaku, nduĩke mũtheru na ngagaya muoyo. Nĩ ndahonoka na ndetĩkia. Amen. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũcio wahonoka, na mũndũ wothe wathikĩrĩria ndeto ĩno ndaria. Baba nĩwe biũ, ndirĩ haha ndĩthondekere rĩtwa, kana ndirĩ haha atĩ nĩgetha ngĩe na huge following. No, ndĩ haha nĩgetha kanitha wa Kristo ũikare wĩharĩirie nĩgetha rapture ũka kũgĩra kanitha, andũ matigacemanie na mpinga Kristo na rũrĩa ruothe rũgoka nĩgetha tũkona muoyo ithuothe. Nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũtĩĩa thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ ndahoya. Amen. Ngai akũrathime mũno. Njĩtwo mũtungatĩri Gĩtahi kuma Christian Foundation Fellowship CFF Donholm. Ũngĩenda kũrũmĩrĩra teaching series ndĩraruta na ũhoro wa 21 gift, ndĩhaga tabarĩra ĩtagwo kwĩigua kĩroho, na yũkaga from Monday to Friday 5:45 kĩroko. Na ya mũthĩ ndĩnoka nĩũndũ wa mĩtambo ima na thĩna, ĩgoka rũciũ kĩroko 5:30 nĩgetha inyitane na ya rũciũ. Koguo rũciũ kĩroko nĩ tũgacemania 5:30. Rĩu Baruthi-rĩ, tũtirĩ na Holy Spirit Kesha Friday. Friday no. Andũ magoka, tũhoe tũheo iheo, tũtungatĩre Ngai, tuone indo cia tũrutĩre Ngai wĩra, tũkona magetha ma kũinũkia. Rĩu-rĩ, mũndũ angĩenda kũnũmĩrĩra, angĩenda kũingĩra WhatsApp nĩgetha atũmĩrwo nĩ Mwangi, teaching series ndutanaga cia 21 gift cia rũrĩmĩ, mehia, maũndũ macio mothe ũrona ngĩaria nginya anytime, nĩoe namba ya Mwangi. Oya, ũmwĩre please add me kwa WhatsApp nĩgũkuongerera 0702 341 820 0702 341 820. Namba yako ya thimũ nĩ 0720. Ũngĩenda kwaranĩria na mũtungatĩri Gĩtahi, mũhoe nake, nĩ wega kũhonoka, nĩ wega kũmenya maũndũ maingĩ. Namba yako nĩ 0720 924 750 0720 924 750. Namba ndaheana Mwangi ya Mwangi Baruthi-rĩ, mũndũ ũrenda gũka Kesha no orie direction kuma thaa 3.